Nyafara wa ihinda rĩrĩ wa timu ya bũrũri Harambee Stars Sebastian Menye nĩ ahinyĩrĩirie mũrũgamo wake wĩgĩmainie na ũcagũrani wa timu ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra bũrũri mbĩtĩka-inĩ cia AFCON, akiuga mũthaki nĩwe ũkahũranĩra kanya kũringana na mũthakĩre wake. I like to practice this kind of training session one per week until AFCON, but we will see. Depends on a lot of things about the schedule, because I don't want to disturb the different local teams. But it's necessary if we want to compete well for AFCON, for Olympic, for CHAN. We need to have this kind of training session as soon as possible. Oho Menye nĩ oigĩte atĩ thengia ya mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtheremio wĩgĩmainie na mũthaki Dennis Oliech, angĩkorwo ndegũkorwo agĩthaka wega, ndagakorwo na kanya ga gũkuruhanio na athaki arĩa magathaka mbĩtĩka cia AFCON. It's necessary for him to score in his club, not only on penalty shoot, okay, and to show me his quality. But I told you the door is open. But I think, for example, this kind of training session is not so important actually for him. He has the experience. I need to give experience for this player. For example, at the end with locally, with a specific job. If I need him just before qualification of CHAN or AFCON, I think I will know the way to find him, to discuss with him, and maybe to take him. I'm not afraid. Menye arekereirie ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya mehaririria ma timu ĩno kũrĩa athaki 18 kuma gũkũ bũrũri-inĩ megũkuruhanĩtio, na kũringana nake mehaririria maya marĩtabanagio o kiumia ĩrĩ ta njĩra ya kũnora icoka mbere ya ngucanio cia CHAN oro ũndũ ũmwe na AFCON gũtabanio. So far niko Kenya bado, mambo yangu ijaenda poa, but hope God willing itakuwa poa. Kwa sahi nadhani tu ni training coaches ana conduct, ana watu wanacheza ligi poa, watu wana perform. So si actual kikosi, but najua bado kuna watu wengi watakuja, kuna watu wengi pia hajakuwa kwa tizi ya leo, but ni poa nimewajoin na imekuwa poa session fit, yeah. Noro na kuhana ũguo athaki a Gor Mahia matinakorwo magĩkuruhanio meharĩrĩria-inĩ ma ũmũthĩ, kuona marĩ na ngucanio mũthenya wa rũciũ na kĩrabu kĩa Western Stima.